Kiumia githiru niguo kambuni ya reri yambikire mihango ya gutharia na kumomora miako iria yaikarire migunda yao na gatagati-ini ka aria mahutirio kaunti-ini ya Naikuru. Itura ria KCC nirironeka ta ririo rihutitio muno kuona mathariirio kundu maratuire moita giikaro kiao kuma mwaka-ini wa 1978. Maheirwo notithio utuku thaa thita cia utuku ona mundu ndarahotete nginya gwibanga. Riu indo hĩndĩ cia momorirwo thĩinĩ ingĩ cigĩthũkangio. Riu kwĩna hathara nene kĩrona andũ aya mena njĩra ya kĩeha na matoĩ kĩrĩa magwĩka next. Koguo tũngĩoria thirikari itũ ya county, tũrie thirikari kuu, thirikari ĩno nene maingĩrĩre kati nĩguo tũhote kuona kĩhoto kĩa itũra rĩrĩ ritũ, tondũ rũgano rwa kĩhoto gĩa itũra rĩrĩ ritũ kĩanjirie 1978 na nĩtũikarĩte haha makĩria ya mĩaka 43 na nĩtũrona kĩhoto gitu nĩ tũrakĩaga through tondu gutire mundu kana atongoria merutĩire gũka gũtũhe pole. Tugikinya gũkũ turakora aikari makigeria guthara kĩrĩa gĩatigarire thutha wa kĩrĩa marauga nĩ mihango ya tabanirio na hi mateharirie kũrĩ muthenya wa kiumia. Tukirwo atĩ nĩ 30 meters ya hau ngina harabomorwo. Rĩu ukinyete ngina tuhakwo gukinya rami na kũrĩa tũthiĩ tũrathiĩ kũ na tũrĩ o gũkũ na ciana ci gũkũ. Sisi ni wakazi wa hapa, tumezaliwa hapa, tumelelewa huku. Kama mimi mwenyewe niko na mtoto mlemavu, sijui nitampeleka wapi. Watoto shule tumelipa, hatujui tutaanzia wapi maisha. Si uniform, si nini, si chakula, hatuna. Hata tunashinda tutaenda wapi. Ona cioro maugite nĩ ciamomorirwo na gucungirira mage kundu gwa gwiteithia na riu guoya uria mari naguo ni ati mirimu iria yumanaga na giko yahota gututhuka. Na ihinda-inĩ rĩrĩ no mũramenya kwĩna thĩna wa COVID-19. Koguo ithuĩ nĩ turona tũrĩ ainyĩrĩrie mũno andũ a KCC tondu nginya mĩrimũ no ĩtũnyite nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrakorwo tũgĩkoma twĩ handũ hamwe, ciana citũ hamwe na athuri. Kama tuna choo magonjwa na mengi. Sile mvua inanyesha, tuko na watoto wadogo wanatembea pale, korera tunaweza pata. Sisi wenyewe tuna maji, hiyo maji ndio tunaikunywa. Thaa ici tũraikara nja, ũngĩoka tuko nĩ kuona handũ mĩaki nĩ yakagio gũkũ nja, nĩ kuona mũndũ o harĩa akĩte angĩ mena makonia na irihari angĩ kwĩna ciana nĩ irenda kũrĩa. Rĩu ona tũrakena mũno ta rubure taroira, tondũ tũramenya ciana itigwĩka atĩa, ciana itikurĩrwo ũtukũ, no andũ nĩ maranindi kũheo irio arĩa matigarĩte, tondũ arĩa matigarĩte nĩ arĩa matarĩ na gwa gũthiĩ na nĩ arĩa matarĩ na ũhoti. Maugite makoretwo magĩikara gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwa ihinda iraya na matirĩ na handũ hangĩ mangĩthamĩra tiga gwetha mwĩgitio wao makanitha-inĩ marĩa marĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Tũraikara kanitha-inĩ tondu kũrĩa tũtiramenya kũrĩa tũgũthiĩ, tondu rĩu andũ nĩ magĩte nginya harĩa megũthiĩ, tondu obviously mĩcara nĩ ĩrathirĩte, aingĩ nĩ amahũa-inĩ nĩ marakoretwo marĩa mĩcara na mĩcara ĩgakorwo ĩrĩ yathira. Koguo rĩ matuiguire tutha nĩ ũndũ wa ciana cia standard 8 mamenye ũrĩa standard 8 ĩgwĩka. No Ngai no agũtuone njĩra ĩngĩ, no mwana wa standard 8 na form 4 mamenye ũrĩa mwana ũcio agwĩka. Haha nĩ nja-inĩ cia kanitha wa Pefa ũrĩa nĩ ũmwe wa makanitha marĩa matuĩtwo cikaro cia arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na kumana na gũkorwo marauga mokire haha mwaka-inĩ wa 1978 hatirĩ handũ hangĩ moĩ mangĩthamĩra na rĩu metereire thirikari ĩmahe mũgũnda ũngĩ wa gũthamĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa KCC Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.